Ni kiumia kimwe kuma riria anake eeri marathiirwo nja wa igoti ria Gatundu ni andu matoikaine. Na gukinyaniria na riu Bamiri ino ndiriona kihoto riu ikiuria honge cia uthuthuria gutengeria mihango ya uthuthuria niguo kumenyekane nu watabanirie giko giki. Kuma riria marathirwo muthenya wa wakana tutigwite undu ona umwe thiete na mbere kana tukaheo riboti o yothe kana mundu akanyitwo. Riu ithuĩ tukoria thirikari atiriri matukinyirire kihoto gia ciana ici tondu iroragirwo mugunda. Bamiri ya anake aya aria matigirwo na nguraro njuru cia moko maguru githuri na ciande-ini ni maugite muturire wao ri hatikaine, amwe ao magicungiririo guthamira matura-ini mangi makiuga maraikara na haho ya kuhithukirwo ni batoni ya nyanake iria maugite ikoretwo ikimanyamaria mahinda kwa mahinda, undu uria ucoketie na thutha mihango yao ya o muthenya. Ithuĩ twatengirwo gutire mundu twaragirie ona nginya ndagika-ini ino gutire mundu wa Bamiri tuonete ungiuka guturia uria kurathie twakireirwo. Makiaria mari thibitari-ini wa Thika level 5 kuri anake aya eri marathie na mbere na kwamukira urigitani, amemba Bamiri ici oho ni maugite rithathi imwe iria yari mwiri-ini wa umwe wa anake aya ni yorire na njira na kiriga, magikuira maabitha borithi mari na undu marahithirira makiuga makoretwo maigitwo nduma-ini cira-ini uyu. Aria mathire nja igoti-ini kuoya rithathi iria ciagwite haria gutire ballistic report yo yothe ira iraneanwo he media kana ona Bamiri ka update uhoro uyu uria kurathie. Na nyingi na macokire magithigi na supermarket-ini makioya CCTV footage na footage yo na ndire yatuika kuonekana kana hena investigation yekitwo tondu so far gutire mundu munyite gutire mundu wakinywo igoti-ini. Kugo maundu mane turona he kaundu karahithirirwo. Kurerikana kwina ngucanio gatagati ka Bamiri ino na gitanga kimwe igie mugunda uria unyihiire eke itura-ini ria Gitwe Gatundu ya rugongo uria maugite watigirwo ni guka wao kuria marekuira mumemba umwe wa Bamiri yao ni anyitanire na honge itiganite niguo kubanga njama ya kuhahama. Migunda yo mathiete magoka magatutunya makagaya ringi na ona mungithie wabici ya migunda Gatundu muguthie mukore mabu iria aracorire thutha ucio thutha wa guka uria agaite mabu iyo makamigarura ringi na magatutunya migunda iyo magatunya mama munyoroku akuire 2018 macoka magatunya Monica wa Njiko wa Faulu noe mami witu makamutunya makamutigiria kindu kinini muno. Igeria rito ria kwenda kwaraniria na maabitha borithi mwena wa Gatundu niguo marigicure kiriga kiria kiri na Bamiri ici ni riringite ihiga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.